Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa ũheani wa thakame, mũthĩ ũyũ ũgĩkũngũĩrwo na njĩra ya kũheana thakame. Anne Obure nĩ ũmwe wa Kenya arĩa magwĩkinyĩtie kũheana thakame, rĩrĩ arĩ rita rĩake rĩa 14 kuma rĩrĩa ambĩrĩirie ũheani ũyũ, agĩtũtarĩria kĩrĩa kĩamũcũngĩrĩirie kwambĩrĩria. And they wanted the highest female donor in Kenya. So at first I thought maybe I'm not the highest. Okay, I still don't know. But when I mentioned that I have donated 13 times, they invited me over today. So they asked me whether I was willing to come and donate blood for the 14th time. Kaingĩ na kaingĩ aheani a thakame maheanaga matakũmenya no ĩgũthiĩ gũteithia, na gĩtũtarĩria harĩ maita macio 14 aheanĩte thakame, kũrĩ na maita merĩ agũtũra aririkanĩte. So I've had two experiences. The first was in 2009. I finally donated for a family member. My dad needed blood and we're in the same group. And then, although he didn't make it, but in 2017, I donated for a lady in Karen Hospital on Christmas Day. And I didn't know who it was. And then 2 months later, she reaches out to me and says thank you that she went through brain surgery and made it. Kũringana na Christine Yegon, ũrĩa nĩwe abithaa ũrũgamĩrĩre ũthimi wa thakame rũhonge-inĩ rwa ũngania na ũheani wa thakame gũkũ bũrũri-inĩ, augĩte mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ marĩ na matanya ma kũrogota thakame uniti 12,000 na mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ maratanya kũrogota thakame uniti 200,000, ona gũtuĩka o mwaka makĩria ma uniti 500,000 nĩcio ibataranagia gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 nĩ kĩmwe kĩa itũmi iria icũngĩrĩirie ũnyihu wa thakame gũkũ bũrũri-inĩ. We are having a gap because as we are saying, the right number, if we are completely comfortable, is 1 million. We need 1 million units every year if we are really to satisfy the need. But again, because of what is happening, that is why it's really difficult to get those numbers. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ũgima wa mwĩrĩ Susan Mochache na ũrĩa ũgĩkinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ, augĩte ministry nĩ gũtigĩrĩra ũici wa thakame nĩ wahũranwo naguo gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũngania na ũheani wa thakame Duko Kilonzo akiuga nĩ mathiĩte na mbere na kũgacĩrithia motungata ma ũheani wa thakame nĩguo ũkorwo wĩ wa njĩra ya waragania. Indeed, we have addressed all the challenges now that are related with the governance and the accountability of blood. You have seen that we since appointed Dr. Nduku and she was the former CEO of NAC, where she was very successful, to come and take charge of the blood services. Blood also, in terms of strengthening the management and governance, we are looking at establishing it as a state corporation. We have really started to do reviews, works, renovations on our banks. And so that is really changing what we can and cannot do. Ũheani ũyũ wa thakame ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginyanagia mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ ceceni-inĩ itiganĩte cia ũheani wa thakame gũkũ bũrũri-inĩ. O rĩrĩ thĩ yothe irakũngũĩra mũthĩ wa ũheani wa thakame, a Kenya nĩ maikirio rĩtana rĩa kwĩyumĩria na kũheana thakame nĩguo bũrũri ũkorwo ũkĩhũrana na wagi wa thakame. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ Waforo.